Makaya ma aruti wĩra aya arĩa mateithagĩrĩria maũndũ-inĩ matiganĩte rĩrĩa arwaru maramũkĩra ũrigiti kuma kũrĩ arigitani mathibitarĩ-inĩ nĩ atĩ matikoretwo na marũa ma kũmetĩkĩria gũtwarithia na mbere mawĩra macio. Kũringana nao ona thengia wa gũkorwo mathomete na thirikari ĩgakorwo ĩgĩkũrana gĩthomo kĩao, mĩrutĩre yao ya wĩra ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ kumana na wagi wa indo cia bata ta marũa. Rĩu nĩwona ta UK kwĩna maweke maingĩ, wathiĩ Canada, wathiĩ Australia ona US. Rĩu andũ aya mena demand nene mũno na tondũ nĩ tuonetwo na thirikari ĩna mũbango ũrĩa andũ mariumaga gũkũ magatwara labour outside the country. Rĩmwe ũthiaga thibitarĩ ũgakora mũrwaru ndahetwo irio, gĩtanda kĩa matanda ti mathondeke, mũrwaru ndaracenjio nguo, tondũ rĩmwe nathi aitũ nĩ tũĩ rĩmwe nĩ makoragwo marĩ na wĩra mũingĩ mũno. Rĩu kothi ĩno nĩ kũhota kũ address gap ĩyo. Nĩ kumana na ndeto ĩno maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩigua makaya mao kuona kwa ihinda iraya makoretwo makĩũrwo nĩ mĩeke mĩingĩ ya mawĩra bũrũri-inĩ hamwe na nja wa bũrũri. Na andũ aya nĩ marahota gũthiĩ kũrora andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa arwaru, andũ arĩa mena disability, andũ arĩa makinyĩte rĩu ta palliative care nĩ ta Maya meyumĩrĩtie rĩrĩa arutwo makĩria ma 150 matabanĩtie igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ thutha wao kũrĩkĩrĩria mathomo mao ma kothi ĩno thukuru-inĩ ya Milestone mwena wa Thika, magĩkinyĩrĩria atĩ nĩ harĩ bata ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũrana wĩra ũrĩa marutaga mathibitarĩ-inĩ. Pata watu huko wanaenda alafu wanateswa juu hakuna connection poa ya huku Kenya. Alafu another thing, wenye wako huku Kenya watupe hiyo hiyo certificate tuliambiwa licensing, alafu ndio tukue recognized. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.